Meharĩrĩria ma arutwo gũcokereria mathukuru nĩ hĩndĩ manyitithĩtio thing'a kaunti-inĩ ya Nyeri. Mathukuru matiganĩte makĩonania kwĩrutanĩria na njĩra nene. Anene a gĩthomo nao magĩthiĩ na mbere kũnyavara meharĩrĩria kũrĩa no mũhaka mathukuru makorwo makinyanĩirie mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ta kũiga mwanya wa mita 1.5 hamwe na kũndũ gwa gwĩthambĩra moko. Oho mathukuru no mũhaka mongerere cioro na ũtheru ũkorwo ũrĩ mũgacĩrithie. No nĩgetha arutwo makorwo makĩiganĩra mathukuru-inĩ maya nĩ gũgũbatara kuongererwo irathi, kũndũ gwa kũrĩra ona kũrĩa arutwo aya marĩkomaga. No nĩ tũreciria nĩ convert dining hall kũrĩa marĩagĩra ũtuĩke domu. Harĩ mbeca twahetwo nĩ thirikari cia gũthondeka labu, tumĩthondekete nginya tũkagita, tũreciria no convert ĩtuĩke dormitory. Na nĩguo gũkinyanĩria mwanya kana ũraihu wa mita 1 kuma kũrĩ mũrutwo ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ, thukuru nyingĩ rĩu nĩ igayanĩtie irathi. Kwa mũhiano, thukuru wa imwana wa Gĩakaibi ũrĩa ũkoragwo na arutwo makĩria 500 nĩ ũrabatara irathi ingĩ 11 nĩgetha arutwo makorwo makĩhota gũthoma. Thukuru wa airĩtu wa Stella Maris Othaya Girls ũrĩa ũrĩ na arutwo makĩria 1,200 ũgũbatara irathi ingĩ makĩria 23. Thukuru wa Nyeri High ũrĩa ũrĩ na makĩria arutwo 1,300 ũgũbatara irathi ingĩ makĩria ya 25. Nĩ tũgũrĩte matangi marĩa mangĩholdi maĩ na tũgekĩra irathi citũ nĩ tũciĩkĩrĩte gutters iria ciũnganagia maĩ. Angĩkorwo irathi nĩ cikuongererwo, ũguo nĩ kuuga atĩ o thukuru nĩ ũgũbatara kuongererwo arutani nĩgetha gũkinyanĩria gĩthomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kũringana na arimũ anene a mathukuru matiganĩte, kĩrĩa kĩramarĩa mĩtwe nĩ kũrĩa irathi ici cigwakwo. Kũngĩkinya thukuru nĩ cikũhingũrwo na ihenya, makiuga maya kwamba hema nĩguo arutwo mone kũrĩa mangĩthomera. Nĩ tũgũ-convert library ĩtuĩke kĩrathi. Twĩna multi-purpose hall ĩrĩa ĩhũthagĩrwo ta religious hall, tũkũ-convert ĩtuĩke kĩrathi gĩa gũthomerwo. Hena tuonekana no tuone tents, twethe whiteboards iria ingĩkorwo ikĩhũthĩka nĩ arutani. No ona gũkĩrĩ ũguo, mathukuru maingĩ nĩ merutĩire kũndũ marethondekera nginyagia thamuni wa maĩ wa gwĩthamba moko ona thanitizer iria wona arutwo macokereria magũkorwo makĩhũthĩra. Gwĩthambĩrwo moko nĩ tuongereire, tũkongerera, tũgakorwo na harĩ iria tũrarĩ nacio mbere, no nĩ tũthiĩte tũgĩciragia tũngĩongerera na nĩ tũmakĩte several points kũrĩa tũthiĩte tũkĩongagĩrĩra. Akĩaria na ithuĩ na njĩra ya thimũ, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩtaro-inĩ gĩkĩ Margaret Lesuda augĩte gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa mathukuru nĩ meharĩrĩkĩte ũrĩa thirikari yendekithĩtie. We are also telling them to utilize any empty room including the dining for coursework or for classwork. And then we have also advised them on temporary but warm dorms, like very good mabati structures. If you want to see an example, it is in Chania Girls. Very nice with even cardboards. Mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo matinakorwo magĩtambania mũrimũ wa COVID-19 mathukuru-inĩ ma thekondarĩ na mathukuru-inĩ ma primary. No kũringana na arutani anene arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao, thĩna wao nĩ kĩgĩna. Kĩũria kĩnene arĩ hihi mĩtaratara ĩno nĩ ũkorwo ikinyanĩire kũngĩgakinya Januari ya mwaka wa 2021. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.